Nĩ mũingĩ wa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho ucemanĩtie na ataaramu arĩa maraka ndemu ya Londiani makĩarĩrĩria na kũiguithanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩ ho hĩndĩ ya waki ũyũ. Ũmwe wa maũndũ marĩa mũingĩ wendekithĩtie nĩ aki a ndemu ĩno gũtigĩrĩra mendekithia mao ma kũmũrĩka werũ mwako wa ndemu ĩno na ũrĩa ĩbatiĩ gũikara nĩ mathingatithio. Hii project ita benefit watu wa Kipkelion East and Kipkelion West sub-counties of Kericho County. Tunatarajia dam itajengwa hapa which will be able to have a capacity of 50 billion cubic meters. Ni dam kubwa. Na hiyo dam itatusaidia sana kusaidia watu wa area hii. Oho atongoria na ikari marahinyĩrĩria bata wa kwaranĩria angĩkorwo harĩ na mogarũrũku mangĩkorwo ho waki-inĩ ũyũ na marĩa mangĩrehe ngucanio thutha-inĩ. Tumekuja hapa na watu wa National Land Commission ambaye atashughulia watu wote ambao labda ardhi yao itakuwa itatatishwa. Wao pia wataingilia na watatuelekeza vile mambo ya environment tutakuwa tunachunga vizuri. Hii project ikianza watu 10,000 watapata ajira. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kuna watu kidogo wenye wanalima, wenye wanaweza fanya irrigation na hii project. So irrigation pia tutafanya, lakini sio kubwa sana, lakini kuna watu wata benefit. Wenye wanahitaji watapewa maji ya kufanya irrigation. Ndemu ĩno nĩ ĩrĩa ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi birioni 21 ĩtanyĩtwo kũguna ikari matanyihiire ngiri 60 na kũmaninĩra thĩna mũnene wa maĩ ũrĩa makoretwo naguo kwa ihinda iraya. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.